Rĩera rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lungali kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa mũmbunge ũngĩ wa tene wa gĩcigo kĩu Enock Kibuguchi gũkua ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe thutha wa ndwari ya ihinda. Kimuguchi nĩ aregwatĩire ngumo kĩharo-inĩ kĩa ũteti amu anatungata ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Rungali kuma mwaka wa 2003 nginyagia 2007 kũrĩa aiyũkirie gĩturwa kĩu thutha wa mũtigaire Cyrus Jirongo thutha ũrĩa acokire gũthurwo na gũtungata tamu igĩrĩ ta mũmbunge wa Likuyani kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2022. Kibunguchi ũrĩa ũkuĩte na ũkũrũ wa mĩaka 74 arakoretwo anyitwo ũgeni kĩama-inĩ kĩa DAPK mweri mũhĩtũku thutha wake gũthamĩra mwena wa mũng'ethanĩro kuma kũrĩ thirikari-inĩ kũrĩa aratanyĩte gũtheremia itemi rĩake ũteti-inĩ wa bũrũri. Bamĩrĩ na arata nĩ mathiĩte na mbere gũcakaya Kibunguchi kũrĩa bamĩrĩ yake rĩu ĩrenda ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũtabanio na ihenya makiuga marekwĩra gĩkuũ gĩake gĩtinaumana na irio njũru ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.